na mutigatuike ati ni kumune ndamune mbere eko gwe na gitumi eta mai eta mai ndiye Yesu mahofu mahinda maingi yes tondu umuthi ti muthenya wa Pastor Ben niguo umuthi ni muthenya wa Daudi wa Chris yes na ciana ciake na muka tondu na kiria gikuoneka guku mari hinya mari oika uguo ni muthenya wa andu acio na tondu ni maandiko maugite mundu wa guteithio ateithio na wa gwikirirwo ekirirwo yes nyuma na igongona haria utali tuma na igongona ritu ria kanitha na ndamenya ingihetoka haha guthia kwa Mwangiza Kayo kumunyita ugeni utungata-ini tondu ni mwega niguo nowe mwene anjira tiga gutinda uyu ka pastor ni kuria turaria ngwicirio nake Mwangi ona ni ndiagirirwo ndwagirirwo ni kuria ndakiuga njathike no ndauga Daudi wina igongona haha uria wanarugama na nie nginya mucii witu ndingiaga gutonya niguo nigetha na nie ndugame nawe yes nie ngwenda gukwira ciugo o igiri wombirwo ugocithagia Ngai uguo eheria kanua gaku na matu maku andu ainyi aria utagocithagia your sole mandate in the world is to make God known and praised. Number 2, never be dragged behind by people who are behind. Tukanetekire kunyitwo igoti niguo rigucio na thutha ni andu aria mena thutha yes andu aria mena thutha undu uria ungieka mwega hindi ria makunyita ukaiguaga force takena thutha we magucie na mbere because kuri urathie nikuo kwa bata gukira na guku uragucia yes and finally gutire mundu utagwaga agiukiraga niguo na nikio kwagirire force of gravity nigetha gukagwaga kindu kiumete iguru gikaringana niguo no rikoragwo ri itua ria kindu gukira kana kwaga gukira falling is not a decision waking and rising up is a decision yes iga family yaku wega that is the strength of your ministry let your family pray for you mahoya ma mutumia waku no makinya na ihenya ukira tho ciaku 10 inyitanite amen uguo ni no ngukite gukwira nigetha gwikire hinya tondu wanagurara nguraro ciakwa kira gitumaga arume mateane ni kuruo undu umwe ya digani turanyitana wega muno because they know the pain of the knife yes na nikiona mundu utari muru ndangihota gutia andu aria ru tondoi thogora wa gutuika mundu rumwe ndore hathire na andu mathiete ithie rimwe ni magitanagira undu umwe niguo magiciara-ini rwimbo rauga atiriri hindi iria mutumia ucio akorirwo agitharia andu aria moe mundu rume ucio wega
Mũndũrũme. Makĩmuoya makĩmũhithania. Atumia arĩa marĩ ho makĩanĩka mũtumia mwenzao. Atumia nĩ. Rĩu nĩ itua rĩanyu atumia kwanĩkaga atumia wenzenu, kana nĩ itua ritũ arũme gũkunĩkaga mũndũrũme mwenzetu. Oh yes. Na nĩkĩo tũkire gũkunĩka mũndũrũme mwenzetu. If you want to become an enemy of your gender, become. If you want to become a friend and a cover of your gender, become. Just do it. Bwana asifiwe. Amen. Na inyuĩ mũkĩra Daudi wa Kristo. Wendo kũmwĩra ciugo igĩrĩ. Ngai nĩ athiagĩra andũ arĩa mathianagĩra. Na nĩ tondũ tu wa gũkĩra Daudi, mũtirarora wathe wake kana wonja wake. Kana maũndũ marĩa marigicagĩria mũndũ, mwatua itua tu nĩ tũthiĩre mwana ũcio tondũ wa Ngai. Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũririkana. Amen. Ndĩra mũngĩkagĩa kaũndũ, Ngai ũcio akamũkĩra. Amen. Mũndũ wothe uga amen, arwamũkĩra. Amen. Ũrĩa ũtanauga amen, maguta marĩa ũtatĩĩte Mathiĩ kũrathima. Cia nĩ mũtheke Ngai na makidi. Ũmũthĩ ndatinda kũndũ ndarutanio mũno, ũguo Daudi totini mũgwetereire na bamĩrĩ yaku. Tu kana na tu thimũ-inĩ yaku. No reke ndĩmwĩre. Mũndũ ũcio ũrutanĩtio kũndũ kũingĩ. Gũkũ kana kanyamũ kanini. Shilingi ngiri 20. Wapi makofi ya Pastor Ben? Pastor Ben. Nĩtwamũkĩra mbi icio na ngatho. Ngai wa mwakũrathime, Ngai wa mwagwĩke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkĩra